thani no ni makamuinukia 2027. Kiama kia mawakiri LSK kurutira mafitha borithi mukana matikarumirira watho wa CS Murkomen wa kurathana kuraga aria maratharikira ceceni cia borithi. Atakire undu tangaja macio no matemo riboti icio tugukorwo tugikunengereria wega uu kwambiriria riu nginya riria turirikia mohoro matura-ini na rietwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Tugukorwo turi na Wahome wa muyo wa Wahome na ningugikuria na gitio kinene muno witikire tutwarane nginyagia turirikia. President William Ruto ni ahitite ndarecurania kana gwika ithabu oro riothe ria kweherera giturwa kia president tauria arorongani makoretwo makiendekithia akiuria aria marenda athenge giturwa-ini giki mamuoni uria abatie ni guthenga kocia wici na gaheha hindi ya mirorongano ya muthenya wa gatatu. Riu Ruto akiuga ateti nio maracogera na kurugamirira mirorongano ino tauria turahingũrĩrwo mohoro matura-ini ni mwandiki witu Bataru wa Mwangi. Ni ndugamano cia mbeũ njithi aria makoretwo makihimberia mirorongano na ugia wa Ruto must go makihinyiriria ati no nginya President William Ruto eherie giturwa-ini na kuria riu Ruto eromete keni ndarenyenyeka. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people. If you want Ruto to go, please, my simple advice to you, look for a better plan. Ruto agetikira Kenya ni arakaru nake indi akamoria manyihie marakara akiuga maya gucungiriria bururi kurika hatikaini ya ngahia na ndugamano iringigiriria uthii wa na mbere. Hate brings conflict. Conflict brings violence. Violence is not a solution to unemployment, is not a solution to any of the challenges that Kenya is facing. President ni akomithitie mirorongano ya muthe wa gatatu akiuga ndirari na itenya ringi tiga guthukangia indo cia muingi na gucora bica ya bururi ukirie guthinekana. And there are people who are telling us, oh, you know, 25th was very successful. Really? It was successful with people having died? Ukiri uguo Ruto ni athite munene wa borithi Douglas Kanja kwambika uthuthuria wa gutigirira aria othe manyitirite mikobanga kana kurugamirira mirorongano ino undu muna uthukangia wa indo ni moerwo makinya maromu ma kiwatho. I will do the best that I can to protect everybody. You cannot replace a plan that is working that you don't like with no plan. The only thing you have, you are armed with hate and violence. President anaunira kanwe ithige kuorota atongoria kiuteti akiuga nio makoretwo makirugamirira na gutindikiriria mirorongano ino tafanio agitariria ati ono matigotigirirwo watho wambiriria kurutithio wira. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. To the political actors who think they can exploit the genuine aspirations of our young people to foment chaos, violence, and destruction, the wheels of justice will find you. Mwene-ini wake munini wa President Professor Kithure Kindiki nake ni arutĩire ateti mukana mororo aria ruga maranyita itemi kũbanga mirorongano ino akiuga thirikari ikomera makinya ota maria koragwo ikioera itoi. Hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani. Hivyo ndio tunafanyanga na Al-Shabaab. Kurigana na Kindiki thirikari ndegukira ringi irekereria atongoria ya meya ati oriria maraiga ugiteri wa bururi hatikaini riu akiuga ni mehariirie kumenwo bata bururi urumia ugiteri na thayo waguo. Unajua kuna watu wako na shida, wako na ugonjwa, wanasiasa. Ukienda mahali upigiwe makofi mawili matatu na wananchi unajifanya wewe ni Mungu. Iko mtu ambaye ni mkubwa kuliko nchi ya Kenya? Hata hakuna mtu anaweza guza nani sijui fulani nini? Watu wanatutisha hapa sijui utachaguliwa one term. So hadi Nyakabime TV ndeteroko ni Bataru wa Mwangi.
Na tulio riboti-inĩ ĩgĩmainie na mĩrũrũngano nĩ atĩ tũtirĩ na bata wa gũgakũhagũra ihinda rĩaku rĩtakinyanĩirie gĩgatiba thamara mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩ amu no nginyagia ũkainũka mwaka wa 2027 kure kana kware. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa mbunge a mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa gũkuruhania mũng'ethanĩro na mĩrũrũngano makiuga kũngĩkinya Gachagua nĩwe ũrabangĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ kuga ena hinya mũkĩrũku na abatie gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ. Oho nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya atongoria amwe thirikari-inĩ ya gũkuruhania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na mĩrũrũngano tũrĩa tũramenyithio nĩ Maina wa Kĩhumo. All these goons who are brought all the way from Murang'a, some of them are brought from Nyeri, some are brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town. Miarino ya atongoria magĩkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro na mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo niwe tuthurĩte marakara gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga mwena wa mũng'ethanĩro mbaru makiuga thirikari ĩrakunga werũ na cuka mwerũ igũrũ rĩa mĩitũ ĩrĩa yathũkirie mĩrũrũngano ĩyo. Marenda kũmenya hinya ũrĩa Gachagua arĩ naguo wa kũbanga mĩrũrũngano hakuhĩ bũrũri wothe na ĩkagacĩra magĩtetia ndama ya gũkabira ĩrĩa ĩrorũrio ya gũkuruhania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na mĩrũrũngano ĩyo. Makiuga ndeto ĩno no tayo yacinire bũrũri mwaka wa 2007-2008. Members made reckless comments concerning planning and funding of the demonstrations. They shouted themselves hoarse about attempts to overthrow the current regime and made very unfortunate threats against our leaders. It is Rigathi Gachagua who had directed this. Then he must be very strong if he has this capacity. He must be very influential. And he even deserves to become the president of this country. Maroiga bangi ya nyanake iria irakorirwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ nĩ moĩkaine wega no gũtirĩ ikinya makinyũkĩirio. O rĩrĩa tũĩ Mheshimiwa Kamket gũkũ nenda-inĩ nĩ arathiũrũrũkio akiuga atĩ tiga aya makoragwo na mĩũthĩ ithuĩ niĩ ngarehe mĩitũ kuma gwitũ na ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ mĩũru gũkĩra ĩyo ya Nairobi ya mĩũthĩ. Ũguo no tũiguĩte ona Mheshimiwa Osoro no tũiguĩte akiuga ũguo. A member of parliament from Rift Valley and another one from South Nyanza were newspaper headlines threatening to deal with demonstrators. One actually said that he would transport thugs from his region to deal with the demonstrators on 25th of June. Police officers were told to keep off in Githurai so that the goons can have the luxury of time to root and to break into those supermarkets. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikwa Mũhĩa nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya atĩ kũrarĩ na njama ya kũhagũra William Ruto makiugao matingĩtega mũndũ wĩrũndĩte thĩ na kĩrĩa metereire no mwaka wa 2027 Ruto ainũke mũthenya kwĩ barigici o ta arũme monanĩre ndebe-inĩ na cio nganja ithire. Rais Ruto, no one is interested to take your power. Continue enjoying the next 2 years, but leave the youthful generation to demonstrate. What Kenyans can do, and that's what they are doing, is to prepare. Let the young people register as Kenyans. Let them have an ID. Let them also register as voters when it comes. Let them vote in 2027, and at the same time protect the vote. Oho marenda Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atige wĩra kumana na mĩrũgamo yake harĩ bũrũri makĩririkania president atĩ bũrũri wa Kenya warĩ kuo mbere yake na ũguo atige kwĩhũra gĩthũri. People go to police station to seek protection. When you say now people don't go to police station, anybody going there should be shot dead, then I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem, and that's why Kenyans told Murkomen on his face, they are one term. The cabinet may serve at your pleasure. Your appointees may serve at your pleasure. But we want to tell you, President Ruto, we do not exist in this country in your at your pleasure. So if Gen Zs are anarchists, then we are all anarchists. Nĩmorĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto atagĩkĩra mateta ma Kenya nĩ amu nĩkĩo andũ marakarĩte handũ ha kũmonia matanuko magĩikara mũtũrĩre wa mwĩthũnũro handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.
Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ekorete gatagati ka ihiga na handu homo akigeria kuiganania uria agutuikania nenebe-ini cia urugari uria umanite na mirurungano. Miario yake ya gwatha borithi mahuthire hinya mukiruku ya mukiritwo na ung'ethaniri munene ni honge itiganite na atongoria. Guku ruhonge rwa borithi rukionekana gutigwo mutego-ini wa kigeri gia kugitira muingi hindi ya mirurungano hatari kwagarara ihoto cia umundu. Ogope wakati mtu amesha kuja police station anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukujia maisha yako, pita na yeye. Hiyo kesi nyingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Miario ino ya minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen muthenya wa ira agiatha mabitha borithi kuhuthira hinya mukiruku kuri arurungani tigite kiuria gia kana riu ni ambiriirie gwikaranga na maguta make na ihinda-ini oro riu ekamburura urugari muingi kuma kuri honge na atongoria matiganite. When you say now people don't go to police station, anybody go there should be shot dead, then I think that is very misled, and this is why Kenyans have a problem. For Murkomen to say that when any visitor come to the police station should be shot is highly regrettable, unacceptable, and can only display your ignorance. Ngwataniro ya mawakiri LSK kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro yugite ati ni tumakitio ni miario ya Murkomen ya kunyita mbaru borithi kuhuthira hinya mukiruku na kumagathiriria na kwanirira ati thirikari ni kuna watho na matua ma magoti niguo gukinyaniria undu uyu. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa, na mkupewa ndio ikue decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua atu bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako, chiokoe kwanza. Hiyo story nyingine ya sijui ati ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Ndumiriri ino ithiete na mbere na kuga ati ni tukuririkania Murkomen ari ta umwe wa amemba mawakiri ari rungu rwa gatiba na mwihitwo wake urabatara ati watho na kihoto kia muoyo ni gitaririo wega thiini wa gatiba. Usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki, hiyo itakuwa ni bure. Ninge ndumiriri ino yugite ati watho ni utaririe hinya uria borithi mabatie ni kuhuthira na angikorwo no nginya hinya muingi uhuthike. Gatiba ni itaririe ikiro iria cibatie ni guthingatwo na muno angikorwo muoyo wa abitha wa borithi uri ugwati-ini kana riria Mukenya aragitirwo. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi. Lakini kwa mjinga watu 10 20 hapo wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. Gukiri uguo LSK ni rutite mukana muhiu kuri mabitha othe ya borithi ati uria ukurumirira mukana uyu wa Murkomen ari hatikaini ya gwikora agithitangwo ni kwagarara ihoto cia Kenya. Na as long as I'm the Minister of Interior, sitapika kona niko na nyinyi kabisa. You are just a Minister of Interior who should even resign for misleading the president. Ruhonge rumwe wa kimabũrũri UN kugerera ndumiriri iria cabithitio rurenda-ini rwayo yugite ati riboti cia ikuũ cia Kenya hindi ya mirurungano na kugurario ni tuciamukirite na kimako kinene na muno gukorwo ati amwe maguraritio ni rithathi. UN yugite ati rungu rwa mawatho ma kimabũrũri ma kugitira ihoto cia umundu, hinya wa uhuthiri wa mucinga ubatie kuonekana o kuria muturire uri ugwati-ini. Hatuwezi kukubali tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Murkomen ekorete gatagati ka ihiga na handu homo akigeria kuiganania wendi wa thirikari na ihoto cia muingi gathuru mundu-ini ka urugari wa mirurungano na mateta megie borithi kuraga Kenya amu ona riria erigite gwikinya mbere ya bunge ya Senate gutariria wigie gikuo kia Albert Ojwang augire ndari na hinya wa gwatha borithi na riu gukiriga hinya wa kumatha muthenya wa ira mahuthire mucinga uraumire ku. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Na rĩu riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This June, the biggest Club World Cup ever held is here.
The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthiũkũ o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gatano tariki 27 mweri ũtũri kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Ekwĩrwo atatũ a ũici wa mahiũ nĩ maracinirwo thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na marakara maingĩ kumana na kũragwo kwa ũmwe wao makĩrũrũngana gũkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciongererekete na njĩra nene mwena ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie anene a borithi kũgĩa na gĩikaro na mũingĩ mwena ũyũ nĩguo kwarĩria ndeto ĩno ta ũrĩa twamenyithio nĩ Francis Mwangi wa Wawĩra. Mathainĩ ma mĩaraho thutha wa kwĩrwo atatũ wa ũici wa mahiũ gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu, aikari maraumũrũrũkire nginyagia ceceni-inĩ no makĩenda kũrũmĩrĩra cira wa kwĩrwo aya. Na rĩrĩa marekinyirie gũkũ ngucanio iratumũka gatagatĩ-inĩ kao na maabitha a borithi na ũmwe wao ararathwo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũingĩ ũyũ gũcina therũ ĩrĩa ekwĩrwo acio marahingĩrĩtwo na marakwĩra kuo othe atatũ. No thigari rĩrĩa iraregire andũ acio maraikarire haha nginya kũratuka. Rĩrĩa kũratukire thigari nĩ marageririe kwanjia kũruta ngari ĩyo ya aici acio arĩa marahũthagĩra KBX mamĩrute nĩgetha mathiĩ, na nĩho andũ mararũrũnganire maranjia kuga mbu aici nĩ kũrekio marekio na nĩho mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi ya nda. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie anene a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩtongorio nĩ kamanda wa borithi Nyandarua hamwe na maabitha a ũgitĩri kũgĩa na gĩikaro na aikari nĩguo gũthuthuria ndeto ĩno. Tafadhali tujenge uhusiano wetu, na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida, si ndio? Hapa kuna shida, tunaweza jisaidia namna gani? So tunatengeneza hiyo uhusiano kwa kutoa yale mambo ambayo tunaona ni mambo mabaya ambayo hayastahili, mambo ambayo unaona yanakuchukiza, mambo ambayo unaona hayafurahishi. Aikari aya matinaiganĩra na riboti ĩrĩa maheirwo hĩndĩ ya mũcemanio ũcio makĩendekithia mareherwo maabitha angĩ a borithi arĩa mekũnyitanĩra na mũingĩ kũhukia ũici wa mahiũ mwena ũyũ. Rĩu atwĩra tweterere ũrĩa tũtoĩ tũgweterera nginya ha kana nĩ rĩu ningĩ nĩ tũkĩandamane nĩgetha matũteithie, no ũrĩa ingiuga na njĩre na ĩno issue ĩno ngwa address yo atongoria, governor
women rep, senator, mamenye guku no thikina gopu tutire na borithi tutire thigari na o kaunti-inĩ no mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami na wandĩkithia wa ibandĩ Berio Kipsang nĩ akũmithirie gũcinwo kwa wabici cia rũhonge rũrũ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa gatatũ mwena wa Ol Kalou na wabici ingĩ cia thirikari, akiuga thirikari nĩ ĩthiĩte hathara nene kumana na ũthũkangia ũyũ. What was perceived to be peaceful protests ended up being targeting of government installations, mayhem that was there, targeting government officers, regrettably targeting our police officers, who essentially are there to protect all of us, protect both our properties and protect our lives. But what we saw on Wednesday was not exactly that. Kipsang oigĩte ibandĩ 1,300 macini o hamwe na kamera nĩ iracinĩirwo wabici-inĩ ĩyo na gũtetera maabitha a borithi atĩ matinahũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. This will not be allowed into the future. And we ask our officers, mainly our police officers, that let's do all that it takes to protect the lives of Kenyans, to protect the properties of Kenyans. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i oigĩte Akenya matete mwĩhoko na ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere na nĩkĩo aracokire gũkũ bũrũri-inĩ gwetha kana gũkorwo arĩ na nyota wa gũkahũranĩra president mwaka wa 2027 kũruta bũrũri ũkombo-inĩ ũrĩa ũtonyereirio. Matiang'i oigĩte nĩ araranĩria na aruna ake mwena wa mũng'ethanĩro arĩa nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua, Eugene Wamalwa na Martha Wangari wa Karũa makamũnyita mbaru ahũranĩre ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Matiang'i nĩ okĩrĩire arĩa maramũkuruhania na ũteti wa gĩkabira, akiuga angĩkorwo Akenya nĩ makamũhe kanya ga kũmatongoria nĩ agatigĩrĩra nĩ anina ndeto ĩno. Ekwaragia itũra-inĩ rĩa Nyakoiba kaunti-inĩ ya Gĩthii igongona-inĩ rĩa mathiko. I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership, one way or the other. Sasa tumefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi. Because ukiwa hapa today, hata ukiwa hapa leo, even if you are mentally ready, si unaona vile hawa wananchi wanataka. Sasa mmesema wazi vile mnataka na mnataka tuende namna gani? Hawa viongozi wenu wamekuja hapa, waheshimiwa wa MCS wa wote wamezungumza hapa, wamesema vile mnataka twende. Na mimi nataka kuhakikishia hivi ndugu zangu na dada, hapo mnataka twende, tutaenda na mimi niko mbele. Nilipea ruhusa wakati ule nilikuwa hapa Mei nizungumze na wengine. Sasa ninazungumza na wengine, ninazungumza na Mheshimiwa Kalonzo, nazungumza na Rigathĩ Gachagua, nazungumza na Martha Karua, nazungumza na Eugene Wamalwa. Nĩguo maũndũ makĩhana nginyagia hau na riboti ĩyo nĩyo yatwĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No rĩu nĩngwenda ngwerere atĩ wona cianda thaa 3 cia ũtukũ nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa maũndũ marĩa magĩtinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, no niĩ tũgũkorwo tũrĩ nawe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na wa Mũyũ wa Wahome arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũcemanie cianda thaa 3. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa shwa shwa.
O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Wanangilia kanyama tureke tu kameruka jimete